Bajeti ya mwaka wa 2022 2023 ĩrĩa ĩgathomwo mũthenya wa rũciũ nĩ minista wa kĩgĩna Ukur Yatani o rĩngĩ ĩigĩte Akenya manyitĩrĩire mara na ngundi. Mwĩhoko wao mũnene nĩ ũrĩa atĩ matigũtũngio matua makĩrũku ma kũmahatĩrĩria makĩria. Thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkũ Nairobi, onjoria mĩtumba nĩ amwe a arĩa marahoya kwaga gũtigwo moko-inĩ ma marĩhi ma igoti makĩria, kuona rũhonge rũrũ nĩ rũmwe rwa iria ikoragwo irongoreirio mũno nĩ thirikari. Mary Wanjĩra na Jedida Waithera nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩendia mĩtumba kwa ihinda rĩtanyihĩirie mĩaka 5. Rĩu makiuga magoti maya makoretwo makĩongerereka o bajeti, ũndũ ũrĩa ũngĩongererwo rĩngĩ waya kũmahatĩrĩria na kũmeheria thũgũrĩ-inĩ. Kuongererwo kwa igoti no gũtũgũthe na igũtha inene mũno, tondũ wa mbere already mĩtumba ĩna bei ya igũrũ kũringana na ũrĩa mĩtumba twagũraga mĩaka mĩthirangu, koguo tũngĩũria thirikari matigatuongerere tax igũrũ rĩa mĩtumba. Matũrore mũno mũno mũno, matige wĩra ũyũ no wĩra tũrĩ akulima anini, tũngĩongererwo na andũ nĩ makũremwo nginya nĩ kũgũra indo kana ona kwendia. Ona o Akenya angĩ makagweta mwĩhoko wao na thirikari makĩria harĩ gwĩkĩrĩra njĩra cia kũmahũthĩria mĩtũrĩre, kuona mĩikarĩre yao ĩkoretwo ĩkĩmakĩria hinya o gwakĩa. Ngasi ĩ igũrũ, maguta ma kũrĩa matiragũrĩka, na ona maũndũ mothe nĩ makoretwo me igũrũ. Wa kũhatĩrĩria Akenya makĩria rĩ thogora wa indo iria ikoretwo igĩtirũra thogora na kũwongerera makĩria kumana na kuongererwo kwa igoti rĩa VAT. Tũrakorirwo twaima mũcimu wa corona, ũguo nĩ ingĩhoya thirikari ĩrore mũtũrĩre wa mwananchi wa kawaida. Thirikari rorai andũ aya thĩ kĩrathi gĩa thĩ, andũ aya anini marekũria, andũ ta ithuĩ kuga anake na ona nginya tũtikĩrĩ na atumia. Kamau Andua nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ wonjoria na ũtonga wa bũrũri, ũrĩa ũgwetete bajeti ĩno ta kĩgeranio harĩ thirikari ya Jubilee gĩa kana ĩrĩ mateti kũhũthĩria Akenya ngarama ya mũtũrĩre kana ca. Kenya nĩ mũhũtu, Akenya nĩ ahũtu. Budget ĩyo ĩgĩthoma rĩ, nĩ tũra expect na nĩ tũkwenda kuona atĩrĩrĩ, ĩ minister a focus na maũndũ megiĩ mũkenya kuona irio na njĩra ĩhana atĩa. Kũringana na Kamau, kwa ihinda iraya thirikari ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra kĩgĩna kĩingĩ harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Rĩu itua rĩa ũgĩ rĩkĩgwetwo gũkorwo arĩ gũcenjia mbaũ hanini na kũrora ũrĩa mĩikarĩre ya Kenya ĩngĩhũthio. Wa mbere nĩ atĩ thirikari ĩgĩcoke kũrĩ mwananchi ĩkĩongerere taxations kana magoti, yũkĩrie magoti nĩgetha ĩhote gũ factor that ka deficit, kana tũgĩcoke mbunge tũthiĩ tũcenjie watho tũkĩrie debt ceiling ĩkĩambambatĩre thirikari ĩhote gũkomba. Njĩra icio cierĩ gũtirĩ njĩra njega. Kuona thirikari ĩkoretwo ĩkĩongerera bajeti ya bũrũri o mwaka, Kamau akahoya kwaga kũrongorerio mũno harĩ kũrogota kĩgĩna kuma kũrĩ Akenya. Magoti ma igũrũ makĩgwetwo kũhahũra Akenya, makĩria arĩa memathagĩra umithio kuma wonjoria-inĩ. Tũgũkora andũ aingĩ makĩeherera biacara-inĩ. Nĩ ũkũremwo nĩ kũruta biacara tondũ ka margin karĩa ũrona ga baida rĩ, nĩko thirikari ĩroka kũhana nĩ ĩgũkuongerera igoti, then ũgekora ona biacara itirarutĩka. Tũgũcoka tuone andũ arĩa mokaga kũigithia thĩinĩ wa bũrũri witũ maimĩte mabũrũri ma na nja, nao enyewe nĩ mekuona bũrũri ũyũ rĩ, magoti nĩ maingĩ. Ministry ya kĩgĩna ĩtanyĩte kwanĩrĩra bajeti ya ciringi tirioni 3.3 iria igũtwarithia bũrũri mwaka-inĩ wa 2020 na mwaka wa 2023 nginyagia mweri wa gatandatũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.